Nĩndacokereria rĩngĩ hwainĩ mwega mũthikĩrĩria wa channel ya Eunice Nyambura N kana Tata wa Ngogoyo, na ndakũnyita ũgeni o harĩa hothe ũrĩ, wĩigue wĩ mũnyite ũgeni na wĩigue wĩ mũciĩ, na kũrĩ ageni ndĩmũnyite ũgeni mũno mũno mũno, mwĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ, kũnyitanĩra hamwe na family ya Ngogoyo team, nĩgetha tũhote kũrung'a 1 2 3 na nĩgetha tũhote gũsupportana o harĩa tũkũhota gũsupportana. Ndĩmwĩraga atĩ nĩ ũgĩ ndĩna mũingĩ na ũgĩ ũrĩa Ngai ahete mũnini nĩguo njũkaga tukagayana na inyuĩ. Koguo mũthenya ũmũthĩ nĩndĩrenda kũmũnyita ũgeni, njoke ndĩmwĩhoe mwĩtĩkĩre gũshare, kũlike na gũsubscribe thĩinĩ wa channel ya Eunice Nyambura N kana Tata wa Ngogoyo. Wĩtĩkĩre gũshare, kũlike na gũsubscribe, ũtige comment hau, na wona weka ũguo rĩ, Ngai nĩegũkũrathima. Rĩu rĩ, hwainĩ wa ũmũthĩ nĩndacokereria, na ũmũthĩ ndĩrenda kwarĩrĩria ũhoro wa wendo. Wendo na njĩra ĩhana atĩa? Ũngĩmenya atĩa mũndũ ũrĩa mwĩnake, either nĩ mũtumia kana mũndũrũme, ndarakwenda, nĩakinyĩte handũ ndarakwenda, yani mũtũranĩte na mũndũ ũyũ no nĩanogetio nĩwe, araigua wĩ mũrigo harĩ we, na akarigwo nĩ ũrĩa angĩkwĩra ume ũthiĩ. Tondũ andũ aingĩ nĩmaremagwo nĩ kwĩra mũndũ umagara ũthiĩ, niĩ ndirĩ na wĩra nawe, umagara ũthiĩ, niĩ nĩndarĩkania nawe. Nĩ kũrĩ andũ a mĩthemba mĩingĩ, nĩ kũrĩ mũndũ wĩtagwo hit and run. Hit and run nĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ? Mũndũ ũrĩa ũkaga agakoma nawe, agacoka ageka atĩ agagũtiganĩria. Na haha harĩ ũndũ ndĩrenda put open. Maita maingĩ mũtumia ũngĩtuma ndũgũ na mũndũ rĩ, kana ona ti ndũgũ, tondũ wathi wacemania na mũndũ na mwaiguithania mwathi mwakomania rĩ, ĩyo ndĩkoragwo ĩ ndũgũ. No mũtumia mwakomania na mũndũ rĩ, mũtumia nĩatigagwo na expectations nyingĩ mũno, na nĩkĩo onaga mũtumia ona wamwĩka rita rĩmwe ũcoke ũtigane nake, nĩakũrũmagĩrĩria message na thimũ. No arũme aingĩ akĩmenyaga this was a one night stand, ndakũhũragĩra thimũ, arĩkanagia nawe oro hau hau. Tondũ waki, tondũ ndararĩ na ũndũ ũngĩ nawe, arenda gwĩka atĩ, arenda gũkoma nawe. Rĩu hwainĩ wa ũmũthĩ rĩ, ndĩrenda kũmwĩra signs cia mũndũ ũrĩa ũtarakwenda rĩ, mũndũ ũnogetio nĩwe, either mwĩ kĩhiko-inĩ mũhikanĩtie, either mwĩ relationship-inĩ, mũndũ ũnogetio nĩwe rĩ, ebihevaga na njĩra ĩrĩkũ? Koguo ũthikĩrĩrie wĩigue signs ici, rĩngĩ wanacemania na mũndũ agagwĩka ũũ, kana mwĩ mũndũ gwĩkaga ũũ, no we ndũnoticaga. Rĩu nĩngwenda ũhingũke maitho nĩgetha ũmenye mũndũ ũtarakwenda kana mũndũ ũnogetio nĩwe rĩ, ebihevaga na njĩra ĩrĩkũ. Ũndũ wa mbere, kana point ya mbere, mũndũ ũnogetio nĩwe mũndũ ũyũ rĩngĩ mwambanĩrĩirie wega, mũtũrĩte wega, nĩ mũiguithanagia, no hakinya handũ rĩu ndarakwenda, ambagĩrĩria marakara. Ũkona mũndũ o kaũndũ kanini karĩa weka nĩarakarire, ona ndũrĩ ũramũrakaria nĩakũrakarĩire, wathi kũmũria kĩũndũ nĩakũrakarĩire, ũkona nĩambire nginya gũgũikia ciugo citarĩ njega, ũkona nĩambĩrĩria gũgũkũmania. Na mũndũ ũyũ mũikarĩte nake rĩ, ũguo tiguo arebihevaga, no all of a sudden nĩambĩrĩria gwĩka atĩ, nĩambĩrĩria behave ũguo, yani ũndũ wothe wamũria arona ta ũramũbutha, nĩgũgũcokeria ũru, nĩgũkũruma, nĩgũgũkirĩra, nĩgũkũburĩra, atũrĩte arakarĩtio nĩwe, yani tũmarakara twa wana thaa ciothe nĩakũrakarĩire, thaa ciothe nĩakũrakarĩire, na gũtinda agũkirĩire, ndarenda nginya gũkwarĩria. Ũngĩona mũndũ nĩakinya handũ nĩambĩrĩria kwĩbehave ũguo, that is a sign mũndũ ũcio nĩekĩte atĩa, mũndũ ũcio nĩanogetio nĩwe. Okay, nĩ kũrĩ marakara ma mũthenya ũmwe, no ũngĩona mũndũ marakara make nĩ continuous, hĩndĩ ciothe aikaraga arĩ mũrakaru, hĩndĩ ciothe aikaraga oro ũguo mũrakaru rĩ, wamwĩra kaũndũ kanini nĩũmũirĩtĩcire nĩarakarire rĩ, mũndũ ũcio nĩanogetio nĩwe, na ndarenda gwĩka atĩ, ndarenda gũkumbũrĩra, nĩanogetio nĩwe. Koguo ũngĩkona mũndũ nĩambĩrĩria kwĩbehave ũguo in a relationship, ta wĩte kamũcemanio, wĩyũrie nĩkĩ kĩratũma mũndũ eke atĩa, mũndũ ebehave ũguo. Ĩyo nĩ point ya mbere. Point ya kerĩ, mũndũ ũyũ commitment ciake kũrĩ we cithiaga cigĩtinũkaga. Ũngĩkorwo mũndũ nĩarĩ harĩ ũteithio arakũheaga rĩ, athiaga agĩtinagia ũteithio kana akĩrengaga ũteithio ũrĩa arakũheaga. Ũngĩkorwo mũndũ rĩngĩ mwĩna ciana nake nĩarathomithagia ciana rĩ, nĩ kũrĩ arũme makoragwo na ũkona mũndũ nĩambĩrĩria kwaga gũthomithia ciana, kana ũkona nginya na mũtumia nĩakinya handũ to a point, ndarĩ na bata na ndarĩ na bata na ciana, nĩtarenda gũthiĩ, tondũ kũrĩ atumia matigagĩra athuri ciana. Koguo we nĩarenda gwĩka atĩ, nĩarenda kũnji distance, nĩarenda tarĩ kweherera. Ũngĩona mũndũ nĩambĩrĩria kwĩbehave ũguo, haca mũndũrũme, wone mũndũrũme ũyũ nĩatiga, ndarĩ na shughuli na inyuĩ, ndarĩ na bata nawe, ona wĩhumbe ikũnia kana wĩke atĩa, we ndarĩ na wĩra nawe, atĩ ona kana nĩwathiĩ wacera woka wĩ mũcere ndangĩkũria kũrĩa uma, mũndũ ũyũ ndarĩ na wĩra nawe, nĩakinyĩte handũ akanogio nĩwe. Na nĩ kũrigwo arigagwo atĩrĩrĩ, angĩkwĩra atĩ kana angĩkumbũrĩra atĩa, niĩ nĩnogetio nĩwe, no ũnyite magũrũ ũthiĩ, ndirakwenda.
wonaga ni ambiria gukati ni atinia uteithio ria wothe arakuheaga ni akati ndari na wira nawe gutire kindu arenda gukuprovidera ni kunoga akoragwo anugetio niwe no akamenya uyu ngumuherithia nigetha ndamuherithia ri anyite maguru eke ati anyite maguru eherie. Iyo ni point number 2. Point number 3. Point number 3, ungiona mundu ni akinya handu kaundu karia gothe wathie kwaria ndonaga ukiaria undu wina sense, kana ukona mundu o kaundu karia wathie kuga akona no kuhitia, yani mundu aturaga gwethagirira tumahitia gutiri hindi onaga wi right, hindi ciothe onaga wi tumahitia wathie kwaria ni uhitirie, wathie kumwika ate tuothe oyaga kona no tumahitia, maundu maku mothe ni mahitia. Mundu ungikarania na mundu ni ambiria kwi behave na njira ino ati hindi ciothe akuonagira mahitia, gutiri hindi akona wi right akuonagira o tumahitia, mundu umenye ni arikanitie nawe ndari na wira nawe, ni umunogetie na ni araigwa akenda gukuiga thi no akarigo egwika atia. Koguo egwe undu wa mbere egwika ati ekwambiria gukufrustrate ati gucariria tumahitia o undu uria wothe weka ni mahitia, ona weka atia ni mahitia. Tumaundu turia tuothe urekaga ukona ni ambiria gukwira ni ureka wega, riu ni ambiria gucariria tumahitia, nginya maundu utekite ukona ni ambiria gwika atia, ni ambiriria gucariria mahitia. Na haha niho hakinyaga ona uhititie ri kana utahititie ri, ongikorwo ni mwitanitie nake ri agucaragiriria mahitia, murigo wake agagukuithia we ohane niwe wina ki, we ohane niwe uhititie na niwe ukuhitiirie. Koguo endaga ki uthie ukamubegi nigetha wiki ate nigetha akuohere. Koguo ri akuonagira tumahitia akenda gwika ati akenda guthaithwo, no na wa muthaitha ri tondu we ni arenda guikia njari muthaitha gwaku ri ndaiganagia kana gutimukenagia. Koguo ri we bata wake ni ekete, bata wake ni akweherie. Koguo ungikona mundu mene ambire gucaria tumahitia we mutumia, kana wone mutumia nake ni ambire gucaria tumahitia mundurume, ndugu yangu jipe shughuli ko ndurendekana, iyo ni red card. Undu ungi ndenda kwaririria haha, ungiona mundurume kana mutumia ndarenda gugusurface ni sigu ati wone mutumia ndarenda gukuhe, wone mundurume ndarenda gukuhe, iyo ni signs njiganu na mundu ni muraikaraga wega na hatiri gitumi kia ringi ni murimu kana ki gitumite mundu arege gwika ati arege gukuhe, riu ni akinya handu ni arega gutiri undu waku ona mu arenda. Ungiona mundu ni ambiria kwi behave uguo, iyo ni sign ya gukonia mundu ndari na bata nawe, ni arikanitie nawe. Tondu ungikorwo ni murakomanagia ri, ungikorwo ni murekanaga na mundu uyu ri, maundu ma mothe ni murasheaga ri, no ni hakinya handu mutumia ni aga gugu surface nake muthuri ni aga gugu surface ri, ungikorwo niwe ungiihuriria ati mundu ni arikanitie nani na ndarenda ngwataniro yakwa nake. Koguo mungikarania wone mundu ni ambiria kwi behave na njira ino, umenye iyo ni red card. Mundu ndareka ati mundu ndari na wira nawe na no kuhotekeke ati mundu ringi ni onete mundu ungi uramukenia. Koguo ungiona sign ya muthemba uyu ri, menya iyo ni red card na wiki atia na weherere muthako. Point ingi ndenda kurehe, ungiona mundu ndari na time yaku, ringi ni muraikaraga na mundu uyu agagu create ra time, ni murakorwo mwe kahinda kaingi mwe nake, no ni wona ni akinya handu ndari na time yaku, ndangicipea nginya ndagika kibau nawe, ndari na time. Hindi ciothe wamuora mundu urenda mu spend time nake ari busy, aheire mihango. Okorwo ni muthuri arenda oke akomete, koguo ndarenda mukorwo na ki, mukorwo na time nake. Okorwo ni mutumia nake ri eheire mihango okari arenda guka akomete kana ikite tumaundu twake, ndari na time nawe. Ungikona mundu ni akinya hau ni aga time nawe, iyo ni red flag. Mundu mwiki ati mundu mweherere ni guthia arenda gwika ati ni gugutiga arenda gugutiga utekumenya. Point ingi communication, ungiona mundu ni akinya handu ni akungathiria ndarenda gukwariria, ni akinya handu akungathiria piu, ndarenda gukwariria, tu wandikire message ndagagucokeria, tu muhurire thimu ndagakuhurira, kana wamuhurira thimu akweraga kwira ni ngugwita thaingi na ndagwitaga. Wona mundu ni ambiria kwi behave gukuhe tutumito fani ati ni gukuhuria thaingi ndi busy ndi mucemanio, na thiku ici ingi ni muraranagiria nake ri, no ni hakinya handu ni ambiria gukuga ena micemanio ri, ta wicirie keri umenye ni ki kiuru, umenye hena undu urathie na mbere. Maybe mundu ena relationship wingi onete, and maybe he or she want to jump into the other relationship, no ni ararigo egukwira na njira iriku. Ungiona mundu ni ambiriria gwika uguo, ungiona mundu ni ambiria gutinya communication yaku nake, umenye hau hatiri relationship.
relationship weho mundu ni akuiganitie mundu ndari na wira nawe mundu ni arenda umweherere kana ni arenda mu separate akinya handu ni ambiririe gwika maundu make ari wiki in secret na ndarenda umenya maundu maria areka ni ambiririe gukuhitha to maundu twake turi areka umenye hau hatire relationship kana hatire na kihiko mundu murekaga maundu hamwe ni arakumburagira secrets kana thiri ciake nyingi muno no ni wakinya handu ni wona mundu ni ekira block ndarenda secrets yake usimenye ndarenda umenye maundu maria areka ungikona mundu ni ambiria kwi behave na njira no ndarenda secrets yake ni atuika preserved ndarenda umenye mundu ni arikanite nawe ni tondu wake ongikorwo ni mura karagathi mugashare ukamuhe thiri ciaku nake akuhe thiri ciaku ri no ni hakinya handu oro rimwe ni atuika dam ndarenda kwaria ndarenda gukwira anything ri umenye mundu uyu ni arikanitie nawe na ndarenda umenye undu wake ono mwe kwoguo ri iyo ndi red flag ingi gwika ati ya kumenya mundu ni arikanitie nawe haya undu ngidenda kwaririria haha ungena mundu uyu niekira separation gatagati gaku na family yake rigi okorwo ni mutumia ri ndurenda muthuri wanyu waku athiage kwanyu nginya magokona makwanyu kona mundu ni atinge ai agagutinia oro rimwe okorwo ni muthuri nake ukona ndarenda mathie na mutumia okorwo kwina function ndarenda mathie nake ndarenda nginya kumumenyithania kuri andu ao wega ukona ni ambirie gwika tundu fani ndarenda atuike involved na maundu makwao muno na ringi ni urathia ringi ni igwa kwina occasion agakwira ni tuthie tondu muci kwina occasion ukoya maguru mugathie no ni hakinya handu either we muthuri wone mutumia ni agwikira block wothe we muthuri wone mutumia ni agwikira block that is a red flag mundu ndari na fata nawe ndarakwenda tondu mundu wendete mundu ri ndamuhithaga nginya kuri aratake ndamuhithaga nginya kuri andu ao in fact akenaga hindi ya maratwarana nake agathie yani nieiguaga menake nieiguaga yani aiganire mari nake no ni wakinya handu ni wona mundu umwe nake ndaraiganira ni arigwa ari uncomfortable ona mwathi kuri aratake ni arigwa ari uncomfortable riu ni ambiria gukuhitha kuri aratake mundu umenye hari na kaundu arahitha na ndarakwenda ni gukwira atarenda gukwira ate ni gukwira atarenda gukwira maita maingi ni twetuaga muno ona wona red flags when you urenda gwika ate when you urenda kwijifucu kiga mundu ni agwika ate mundu ni egucenjia my friend ungiona mundu ni ambiria kwibia uguo gutire gucenjia gukorogo kwiho so rimwe ni tutige kuhana tari kweherithia tureherithia we ati wona mundu ahana uri we ni urenda kumuhete ngati wone mundu kana ne gwikate wone kana mundu ndi ni gucenjia mundu ucio ndangicenjia tondu ni anogetio niwe arego ri murigo hariwe na ringi ni onete handu hangi anginyitirira ni tuonete andu ingi ginya mundu wina mutumia agatiga mutumia na ciana ngima agathi kuri mundu ungi kana tukona mutumia wina muthuri agatiga muthuri agekate agathi akamutigania ungona to maundu toto tuothe ndagwita wone mundu ni arebehave ugo my friend wethare tondu mundu uyu ri hari na undu aragire gwikate ni hari na message aragire ukinyeria no we ugetwa ndurekate ugetwa nduramenya ni no gwira ugucie eri umenya ni ndumirire ku mundu aragire gwikate mundu aragire ukinyeria na nikio wonaga andu ingi ni tondu riu ni haire mundu science ni onogire umuhire science ndarenya gunya ndarenda kumukorwo ni mutumia ringi muthuri ni arenda ume ndurenda kuhera we winjitiri oro hau uguo ukona ni kwambiriria haro mucii ukona muthuri ni ambiriria kuraraja ukona mutumia ni ambiriria kuraraja ni tondu wake nguhaire science na we ndurenda gwika ate we ndurenda kumenya science ici ndakuheri ni cia gukwira wiki ate ni cia gukwira umagare na mundu angihunio niwe mundu angikuigania ona ungigeria kumwika ate mundu ucio ndangi kwenda back so is that what and red flags ugana mundu apiria gwika maundu mayari ndumenye mundu ndari na wira nawe mundurume kana muthuri wona muhike gwika maundu mayari ndumenye ni arikanitie nawe muiretu wona mundu aika maundu mayari ndumenye kada ni arikanitie nawe ndire na wira nawe ona we mutumia kana we muthuri tondu uguo niguo athuri ingi kwanza mebie athuri mothe ni ngumuingiria muno athuri ingi niguo mebie kana kuura atumia bara ya heho mutumia ungiona mundu ni ambia kwibehave umenye hau hatiri na wikaro unduri na wikaro no menye hau ndurendeka kwoguo wagiro ni wikate wagiro ni kwimunya weherere kana useparate uthie wone kana mundu ni wekate kana mundu ni gucenjia tondu the more waikara how into that relationship kana into that marriage the more you do what the more you suffer na nikiona andu aingire makuagira ihiko-ini ni tondu wa wekate jeterie nyone kana ni gucenjia jeterie nyone kana ni gucenjia ni gwenda kumwira atiriri
Ungiona mundu ni ambiria kwi behave maundu ta maya, ndarenda anything from you, wetaka mucemanio umenye urio gwika, tondu na waikara hau ri ngoro yaku nio ikuhinyirika mundu uyu ni arikanitie nawe. Ngwicira ni hari mundu ndateithirie hwaini wa muthi, ngwicira ni hari mundu ndarige muthenya wa muthi. Hindi ciothe ugikona tundu ta tutu ri nginyongo ajipatie shughuli. Hwaini wa muthi reke nginyie hau. Nini tata wanyu wa gogo Eunice Nyambura N, na ndimwira mutigariganio ni gushare, like na subscribe thini wa channel yakwa tata wa gogoyo. Mwitikire gushare, like na subscribe, na kuri ageni mwiwe mwe karibu sana, munyitare na family ya tata wa gogoyo nigetha tuhote gutwarana, nigetha tuhote kwiruta maundu maingi oturia kwahoteka. Ngai wa moyo amurathime muno, ndimwendete muno na makiria to kumwenda ndimuhoyagira muno. Koguo reke nginya hwaini wa muthi mugie na hwaini mwega. Shalom, shalom, shalom.